reke ugo ona wewe inaga iriku gocokia Ngai wake inarege rĩu ithe ti rwake goco no harĩa rũrainwo na gĩthũngũ ũcio nĩ Ngai nĩ ngwenda Ngai ũmenyage rũkainwo na gĩthũngũ haya sawa weke kuja hapa mbele ate ke Gami muinaga na Gami eko Gami ate from tondu nginya nĩ kware gĩthũngũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraturwo nĩ ũndũ wa deputy president ari gĩthũngũ rĩu nĩ kweli ari gĩthũngũ. Good evening. Thank you for coming here. Watodo, nilikuwa hapa saida kame. Gĩthũngũ. Aboy ni gĩthũngũ. You see there is someone here. Listen, you see there is like mheshimiwa here. Well, you see I've seen mheshimiwa Mbogwa of Starehe is here and Gogo Smart. Yeah, so you first speak English and then you Kiswahili. Yes, mix. Majina langu ni Margaret Mwega. I have come from Modoro. But Saman Zakare, I have uko Bata Factory. Sasa nikapatia shamba dodo. Inaitwa Margaret Mwega Kimani. Mzee wangu anakufa zamani akawashia mimi watoto na nikalea na nikamaliza. Mtoto wangu wa mwisho iko hapa na anaitwa Margaret, anaitwa Ferisa Kanasiana. Wajiro. Na wengi wengine wakubwa. Ferisa Wajiro. Na ndio inagarege. Na anafundisha mtoto wangu analipia university. Ulilipwa na Uhuru? Mwambie Mungu ambariki. Mungu ambariki. Asante. Haya na wewe inaga iliko. Sukari nipata. Ngoja. Uinaga iriku? Na kiarege. Uinaga siarege? Kudance. Na kwa kukange kwa sukari nikariku. Inaga sukari na icio ikiga tukanio ciothe. Sisi no icio siarege. Siarege ciothe. No. Haya sawa. Haya. Ina tukali. Music. Guys. Oye moga na igoro mwambararia head Jason mwathani thini wali twaria Jesu ni twarega na roho cio wanje. Aya riu ndĩrenda mekirĩre ha tuone rĩrĩ aya nĩo meko judge nĩguo. How are you my judges? How are you my adjudicators? Bas riu ugoka haha oka present ane wamekuga Henoki oka we nae nĩ kũrapu oka maitũ we nae wĩnaga irĩkũ atumia gatondũ mwanjire kũina regeri oka toine utandakĩra andũ ũrĩa wĩtagwo ndukiuge haha no yamenya mheshimiwa ni arona na deputy president ni arona Etawa Susana Joki. Na wito ne karabara wa mwathi. Na winaga ki? Dire itageina. Oinaga ciothe. Ngũkwĩrĩte ndĩrakoya ki? Ndirie mwe. Haya gĩũke. Jawa Comfort Homes and together as one. Okay, Jao very fast Jao. Kaa maito. Haya, aende abaki. Wale wanasema abaki mkono juu. Wale wanasema aende mkono juu. Haya. Hata sukari. Na sukari. Aende abaki. Mungu amukira kilimu inywe. Aende abaki. Wangapi anasema aende? Wangapi anasema abaki? Mwani confused hapa.
Jason we. Haya jao ukaide mwe giri. Ukaide mwe giri. Jao wa Comfort Homes. Jao ndio retwo jao. Maitoro kama hare ne ho mbeca ire. Ndako giri ugwika atia? Ngothie kugura mutu ndie mutu. Ndure mutu. Na sukari. Enyuaga? Ne nyua sukari. Jao ka haha. Maito. Ugwika atia na giri? Niende na twana ndirarera kwa mwitu wakwa. Ugwika atia nayo? Ye ngura thabuni muti. Ona ngĩtuma ta kugura huko supermarket. Enyuaga nini? Kanini? Kasohi ndoidi nyuade muhonoki. Ai kanini? Ona Igikuhe ngiri 10. Nani arehe na ndia. Igikuhe ngiri 10. Nĩgetha nyue. Basigana. Niona ngehe ngiri 100. Million. Toende tukumagira. Handa ndingĩnyua. Mangai. Ona milioni. Ngai. Niĩ ndahikaire Jesu. Maeni. Ndĩrĩ gacoka na thutha. Nera ciri. Jesu nĩendete tondu indo iria hete ciothe ingĩtaranĩrio cia hetwo nĩ family citũ. Yes. Nĩ ũrĩa headman wa mũndũ etagwo Ndong'ũ. Headman. Wa mũndũ nyire etagwo nake Ndong'ũ wa Mũnyanyi. Haya Ndong'ũ gũkũ Headman. Tumia ũcio ndamwĩrĩte ahe ũteithio nĩ ndwaraga. Serious? Na nĩ njũa ndawa cia ngiri 4 o mweri. Rĩu ũngĩkĩhe ngiri 1 no njega. No ũngĩenda kĩ? Ena irio cia kũretha wĩ ndakĩra mĩgate. Sawa, ũkamaitũ. Maitũ nawe ũrenda ngiri ũgwĩka atĩa nayo? Nenda gũthiĩ gwĩteithia kũgũra kamutu. Na karia. Na gacukari. Haya. No ndũkĩnyuaga? Aca. Ndatigire kuma rĩa mũthuri. No anyuaga. Andũ aya tũmahe mbia. Serious? Cigana? Ate cigana? Kogo smart we kunego kuonete Kogo smart. Wambui wa Githurai Wambui. Nini ndakwiria ogia ritwa ni haku. Oka no songo no ukionyitite mbia. Jao. Ni murethi muno. Sike thimo-ini. Tathikĩrĩria. Kwa ikio icoka igucio. Enda cash. Ata gũikĩrio cicoke cigucio. Wambui wa Githurai. Na ũke na cash. Jao ũke na cash. Atirauga Jao no mathire nake kambi akarutia mane. Ndingĩmwĩhoka. Ũke na cash. Jao, bora cash. Rosi hangana thimũ-inĩ. Haya, ũka Jao. Ũka. Rĩu ũka. Ũyũ rĩ, etagwo Jao. Jao nĩwe manager wa kambuni ĩrĩa tũsponsete ĩtagwo Comfort Homes. Na mĩgũnda. Ũka icio ndingĩyoera nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku. No nĩndĩramenya he handũ ũrĩ ũka kwaria. Haya ũka. Mũgũtoka. Niĩ ndĩramũtua ndamũtokia. Nduma mũtu. We ndũhorere. Horera hau we. Nĩ ũrĩ mũndũ twang'e. Tũkwang'e nawe. Haya. Oici ũrĩ kũrĩa onire kũgũrwo nĩ nyui. Ngoja DJ Soni. Mũndũ gwĩtwo director wa Maono Homes Kinyua wa Iratu ũrĩa ugaga mĩgũnda nĩ goro nĩ aya atumia acio o mũndũ ngiri makofi. Haya rĩu rĩ Wambui wa Githurai nĩ aheo ngiri na ngiri na Kajimu nake arute ngiri. Haya so far mwĩna kĩ thaa ici o mũndũ ena kĩ 2000 rĩu nyuĩthieni ikara hau ũrorete andũ ũguo wĩna 2000 mbia icio ndĩrenda cikinye 5000 kuma VIP ndũngĩikaĩra gĩtĩ kĩa rendi arĩa angĩ makĩheo nĩ riũa arabu ndũrahe atumia aya na nĩ kĩrathimo. Njoroge Gĩthĩnji nĩ muonaga Inooro TV rũcinĩ Kamau akagethana ũũ
na Njoroge ni undu wa ritwa riu atumia ndenda haha maume matongete gugatuika hindi ria twari kwa ngori ya junior maumire haha na mbia inyu ngumutongia inyu mutinjo inyu ukaya uka Njoroge tu ukatu ona ugiikagia ukatu ona ugiikagia very good abaino aikia kana hau twaria riu mutigake harie ani ndiri aciari wapi kelele ya Njoroge? Yes, ndio right. Bravo mutongia. Njoroge abotie, reke mheshimiwa kugusimasha hapo okay. Huyo ni mheshimiwa ni mamoi wa kuria kia Mwangi, mheshimiwa wa gucagurwo kanini kega. Wapi makofi ya mheshimiwa kugusimat? Riu menya ha mundu aruta ngiri, aruta ithatu. Tondu ni andu ni atatu. Haya, gonga moja hapo. Na ndukaige mbia muhuko itakirikitie kumuhe mbia ini ndio akwira yes akerera iki imwe tu nwendete mutumia waku nwendete mutumia waku thank you very much ciana ni ciendete thank you very much haya o mundu ngiri yake riu wina ithatu mheshimiwa Njoroge ona atana ikarathi mheshimiwa Njoroge ona atana ikarathi he atumia me haha megubangite gukuingiria na rwimbo ukatuo magaithie tu ukatuo magaithia ora no kumageithia ukatu mheshimiwa Njoroge ora no kumageithia gima no kumageithia no kumageithia ukatu mheshimiwa haya Njoroge Baito, Kehikeha, agiokaga Njogua Njoroge. Yes. Aya, shika. Njoroge, none andu aria na ti thaa ici. No nĩ igana gutuma ndicigana. O mundu ngiri. Haya, koguo ri ukuona riri, riu inyu iciro ni ngiri 4. Njoroge ni arethi athie gwetha cash nigetha amurehere kwe cash sawa na reke athie hange tondu ndari na cash thaa ici na tondu Njoroge ndari arahumuka reke ambia ahumuke niguo reke ambia ahumuke riu ri tondu mundirona mheshimiwa kagucia ni oka ri na ngona mundu gwitwo Senator Njutu ni akinya ri tambo mekirire mheshimiwa kagucia ona ndenda woni handa ha guikara ndigatha wone new talent